Theka oi. Eto no iragera. Ugethikiriria nyambe heane horo nigetha njoke njete ndindi nigetha cokete Karungo nigetha coke ete Kimani witu wa Icũng'wa etiguo sindio our deputy president mutukania ciothe turenda gukwira andu aya othe a Thika ni undu wa wendo waku wa president na thirikari itu ona kwaira me haha maguthikiririe umatume na uria kuga uguo niguo magwika niguo kana tiguo na your excellency ndĩrenda gũkwĩra twetha thirikari ĩno tũhinyĩrĩirio tigane Ngai tũtingĩakinyire harĩa twakinyire twĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai niguo kana tiguo koguo mũthenya wa ũmũthĩ ti hinya wa mũndũ ũratũkinyirie haha na rĩrĩa tũkuona ona rĩrĩa tũkuona your excellency atĩ rũrarĩ commander-in-chief of armed forces atuĩkĩte commander-in-chief of goons atĩ ratigire ũkoro wa forces cia Kenya rĩu reducĩte level ya Alice Wambui wa Ng'ang'a tũrathakĩra level ya Arsenal atĩ hau nĩho tũrĩ Your Excellency, I want to tell you, His Excellency the Deputy President and the President athina mbere kunyitirira kushikilia Kenya yetu nawe ithuĩ na ithuĩ twĩkĩre raba tũkũhĩtana nao kũrĩa taũni ta mĩitũ nĩmagũtuona athigo makinyithia thĩ enough is wasitulete nyef na menye na ndoto cia wakahare na sijui enda wapi. Thika, Your Excellency, is an industrious town. Sisi tunataka nafasi ya kufanya kazi. Na wale watu wa wadosi wanafanya kazi hapa kwa industries wanga wametoka Nairobi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama industrious town na vitu zetu wanga tunauza Nairobi. Sisi hatutaki biashara zetu ziharibiwe na yeyote ule. Ona akoro neweho, ona akoro orale forma, retwa ne forma, na mundu wetu forma anakaa kiti ya nyuma. Mtu akiwa forma anakaa kiti ya nyuma. Kwanza akae hapo, alirax poa. Angalie kwa TV akiona William Ruto na Rigathi Gachagua wakiendesha nchi yetu ya Kenya. Walishindwa, sasa watupatie nafasi ndio kumenyesha wakulima warudi kwa shamba. Ndio tukifanya watoto warudi shule. Vijana wapate makaa. Thafuria no mathima kahorere na kwao na kwao. No thafuria sitikuhorerwo Thika na thafuria sitikuhorerwo Nairobi. Niko kaatiguo. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kukuambia, sisi kama mapolice soldiers wako tuko gangari. Na tumesimama imara. Ni unyo kwa unyo, bega kwa bega, hapa kwa hapa watatuona. Na ni hiyo ya leo. Najua kuna wageni wengi. Karl Tops, asante sana. Ndio wao kuikia na wiki ya thirikari ito na mbere. Othi na mbere Karl Tops wake rumba gutwendia wega na kwendia thirikari ya Kenya kwanza mbere. Omeikie mbere niguo kaatiguo. Kwa wakati huu Dede is Nyoro, his budget is committed. Welcome. Asante sana Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, His Excellency the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, our CS, our Governor, viongozi wote, our Chief Guest Muigai wa Njoroge, na aini othe aitu a rũrĩrĩ na andũ othe a Thika na Kĩrĩma. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Asante sana, na ndirona Ngai yatũrathima ũmũthĩ na mbura na nĩ kĩrathimo kĩega mũno. Wa mbere nĩ kwenda kuga nĩ pole nĩ ũndũ wa gũcererwo tuma na president tondũ gwĩtagwo West Pokot o hamwe na deputy president, na twagiuka na twagĩkinywo na akorwo nĩ twacererwo hanini. Nĩ kwenda kuoya kanya gaka nyambe njokerie Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya mũno, nĩ tondũ Muigai wa Njoroge ona rĩrĩa kwehĩte mũno, njamba ĩno my brother ndatũtigire bara tũrĩ oiki. Nĩang'ang'anire
akiuma na ithuĩ akĩruta nyĩmbo na Mũigai wa Njoroge nĩkĩo wona ũmũthĩ tuoka nĩguo tũgũtĩe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nawe wĩkĩte ma gũtĩĩa rũrĩrĩ na njuge tondũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ tũrĩ atongoria arĩa mũtũthurĩte tũtongoretio nĩ our deputy president arĩa tumĩte gũkũ Mount Kenya region mũmenye maũndũ marĩa tũrarora mũno nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere wa mbere ta wĩra ũrĩa tũhetwo kũrĩa bunge wa maũndũ ma budget kĩrĩa tũrarora nĩ bara citũ ciothe iria ikwamĩte kuma kaunti citũ ciothe gũkũ Kiambu kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa Murang'a kũrĩa Tharaka Nithi kũrĩa Meru kũrĩa Kirinyaga kũrĩa Embu Nyandarua Nakuru na ciothe nginya iria itanagweta tũmĩki cio bara ciothe ikwamĩte nĩ twarurumũkia rĩngĩ tondũ maendeleo macio maroneka na magũtũtwara na mbere nĩmo mena bata mũno na harĩ ũhoro ũcio ona budget ĩrĩa tũrĩga gũthondeka nĩ tũramĩkire sure barabara iria ciĩtagwo cia Mau roads iria ikwamĩte ciothe nĩ twacihe mbeca tũcikwamũre nĩ tondũ maendeleo macio nĩmo mena bata region ĩno itũ ya Mount Kenya na macio mangĩ nĩ marĩa aciari aitũ mekaga mũno ma ũrĩmi kuma kahũa-inĩ gũthiĩ macani gũthiĩ iria maũndũ macio twatũire twaragia na hau mbere rĩu tũrenda tũmeke na ciĩko tondũ ciĩko icio nĩcio ciĩna mĩri ya rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rwĩna hinya matukũ maya tũrĩ na marĩa magũka na hau kabere ona tũgĩtwarithagia maũndũ marĩa tũratwarithia na mbere no tũrenda ona tũkĩgaya mbeca cia bũrũri tũgacigaya kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ tondũ ũguo tũrĩ aingĩ ĩyo nĩyo strength itũ na noguo na ithuĩ tũnyitagĩrĩra thirikari nginya maũndũ-inĩ ma igoti na maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ na mbere namo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Mũigai wa Njoroge na niĩ nĩkwenda njuge Mũigai ndoka ndaikara haha Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa na arora mwena ũcio ũngĩ anjĩra atumia aya erĩ athaka mũno haha nĩ aku Mũigai wa Njoroge wagĩa ũcamba we wa marehe mbere itũ marĩ o erĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mheshimiwa Kawanjikũ ngwĩciria nĩ wona ũhoro ũcio niĩ ndirĩ ũndũ ndauga no ngwĩciria hihi no wona ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere otherwise asanteni sana na Ngai amũrathime na aini aitũ othe na Mũigai wa Njoroge nĩ tũtajanĩtie maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa hafura ĩno ya ũmũthĩ kũrĩ kanyamũ karĩa kangĩ ngũmũnete na nĩ ngũmuongerera kangĩ koguo nĩ ndamũtigĩra ciringi 200 na itaneta karũngo ndĩka nĩ mũciĩ niĩ ndendagia mũtumba haha nja wa stadium ĩno ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa Bũkĩrĩti nĩnjikarĩte Kĩandutu na nĩngenaga hingo ciothe ndacoka mũciĩ asanteni sana karũngo wa Thang'wa karibu sana upeleke hapo mbele thengio mũno na Ngai amũrathime Kiamua Your Excellency the Deputy President sisi tunakupenda watu wa Thika watu wa Kiambu walisimama na wewe kindete tuliteremuka na wheelbarrow tuliteremuka neto ikorokire tukiambĩrĩria harĩ igũrũ tukiuga President William Samoei Ruto Deputy President ni Rigathi Gachagua Senator Karungo Watha sababu ya muda mimi ningetaka kuambia Mũigai wa Njoroge congratulations nataka kuomba wale ambao maseneta ambao tuko nao wakuje hapa ndio pia wasalamiane na wasalamie Mũigai wa Njoroge no heke ndu kimwe ndĩrenda kuga niĩ ndarũgama gĩtĩ gĩa seneta na thengio mũno nĩ gũthura arĩa twarũgamire nao nĩ arata akwa na tũtiguaga magĩka maandamano arĩa marũgamĩte na arĩti gũkũ tũtimaiguaga na matireka maandamano arĩa marũgamĩte na MCA nĩ metĩkĩrire tũtiraigua maandamano kagĩtĩ gĩa president arĩkĩo kĩ atĩ he mũndũ wĩkaga maandamano hingo ciothe sisi tunataka kuomba Mheshimiwa Rigiji na nĩndĩraugĩte kũrĩa seneta mayao aikoke mũndũ wĩkĩne gũthũkia bũrũri nyita kĩrĩa gĩkũinamkĩine mũndũ nĩkĩo thĩinĩ kĩrĩa gũciarwo tuongithie mtu ashikwe sababu analeta maandamano anahujumu our economy ama namna gani
Itekwaria muno Senator Olethwariga la President uge kaudu our Deputy President. Karibu. Thank you muno Your Excellency sir. Amaretwa Noa Home wa Matinga Senator wa Kuria Nyeri Doka kunyitirira Muigai wa Njoroge tondu riria twahitanire ni arugamire na ithui. Your Excellency sir, tondu ni mundu etigirite Ngai ni kwenda nguthaithe uthaithe andu aya mainaga na thĩnjĩri Ngai mahawale President witu na ndaguthaithe Your Excellency uyu ungi nake wagaithanirie haria ndaguthaitha handshake ndugetikire tondu no ciarĩ mwega kioko agaithania kioko gĩgĩthũka ndaguthaitha ndugetikire. Asante sana. Asante wa Matinga. Your Excellency andu othe Amerika atongoria othe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe wamaretwo nĩ Veronica Maina Senator nominated kuria Senate na nĩ mũĩ nĩ ndĩraikarĩire gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe thirikari ya Kenya Kwanza ĩyo nĩwe ĩrarĩ the best government for Kenya. Na Your Excellency mĩgũnda nĩ yathirire koguo talent ta ĩno ya Muigai wa Njoroge anake anini manyitĩrĩrwo maneo studio njega nginya music ĩyo ĩtuĩke ya kuexportwo Your Excellency. Ndakĩrĩkia njuge ũũ kanitha mũtikae kũinaina constitution nĩ ĩhete kanitha freedom ya worship. Thirikari ya Kenya Kwanza yarehirwo nĩ kanitha andũ arĩa aingĩ mahũrire kura gũthura thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kanitha na kanitha citingĩhingwo tondũ kanitha iria nyingĩ nĩ iria iraruta mawĩra mega ikaruta wĩra wa mathukuru ikaruta wĩra mathibitarĩ na ikaruta mawĩra mega. Rĩrĩa gĩkweherio kanitha-inĩ nĩ andũ arĩa othe mena criminal activity rĩrĩa tũronire na Paul Mackenzie no kanitha ici ingĩ cirĩ safe within Kenya Kwanza. Ngai akũrathime. Muigai wa Njoroge nĩgũgũingĩrĩria na 20,000. Ona Senator wa Matinga na mwingine na 20,000. Senator kutoka Nyandarua John Medho. Asante sana. Your Excellency the Deputy President na mgeni wetu wa heshima Muigai wa Njoroge na arĩa othe mũkĩte niĩ njĩtagwo Medho Senator wa kaunti ya Nyandarua. Your Excellency nĩgũ congratulate Muigai wa Njoroge ũguo andũ aingĩ marauga haha nĩ marũgamia na ithuĩ na magĩtũteithĩrĩria mũno. Your Excellency tondũ mũthĩ nĩ gũtuĩkire tumana kanitha kũrĩa West Pokot watuĩka nĩ mũthenya wa andũ kwĩyaria maũndũ maingĩ marĩa mũndũ ekĩte. Your Excellency Muigai wa Njoroge nĩ anyinĩire rwĩmbo andũmĩra akĩnjĩra ndore kana nĩ rwega ngĩmwĩra ti rwega no nĩ ruo ndahũthĩria kambĩini yothe nĩ mbeca itarĩ nacio korwo ndarĩ nacio nĩ ingĩamũrĩhire. Your Excellency niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kuuga no kamwe tu ũngĩkorwo ũgĩthiĩ gũkima ngima ũcemanie na iria rĩgĩitĩka ũngĩamba gũteng'ũra iria rĩraitĩka ngima nĩ ũgũkima baadaye. Your Excellency tondũ we nĩwe mũtongoria witũ na nĩ ũraigua mũndũ ũyũ twacindanire nake kĩmaramari gĩkĩ gĩgwĩtwo Raila Odinga kĩrehĩte atĩ nĩ gĩgũthũkangia biacara cia andũ aitũ. Your Excellency biacara icio mũndũ ũcio arathiĩ akiugaga atĩ nĩ aretha sava gũtirĩ sava ĩkoragwo ĩ biacara-inĩ. Your Excellency tũrenda gũkũhoya rũtha ũtũhe rũtha mũndũ ũcio tũbecane nake haha kwa haha mũndũ kwa mũndũ aingĩra biacara-inĩ yakwa nganyita mũmero nginya rĩrĩa arima biacara-inĩ yakwa tondũ Your Excellency biacara icio marathũkia nĩ biacara citũ. Twĩtĩkĩrie Your Excellency twĩgitĩre biacara citũ nĩgetha maũndũ macio matigatũrorage ũguo mageciria atĩ nĩ kũmetiga tũrametigĩra nĩ kũmahe tũramahe gĩtĩo no ũngĩtũhe rũtha tũngĩmahũra Nairobi mangĩmĩonaga magĩũka gũcera. Ngai witũ mũrathime mũno na nĩ ndĩna ngiri 20 cia gũsupport Muigai wa Njoroge. Asante, pigeni Medho makofi. Asante Mheshimiwa, nikimalizia mimi nataka kuomba kitu moja. Aini ayorona haha niĩ ndĩrakũhoya kũrĩa Karen umete othe tũikare thĩ o hau no he kuma rwĩmbo tuache maandamano o hau no he kuma rwĩmbo tuache pombe haramu o hau no he kuma rwĩmbo ligiji twende mbele. Simama ndio hayo tondu hindi ĩyo rĩ no makĩhenetio hanini no rĩu nĩ marakĩmenya ũrĩa kũrĩ na maũndũ nĩ mega na Muigai wa Njoroge ho amarehe nĩgetha tũikare thĩ. Niĩ kwaria mũno gwa kahinda gaka nataka kumwalika sio mwingine mũndũ ũrĩa onake origĩtie na rĩtwa rĩakwa Ng'wa. Sema Ng'wa.
Sinaitwa Kalongo Wadha? Naitwa Kalongo Wadha? Tuite Kimani Waisho? Simamo ndio hayo, our leader of majority in parliament. Na ninegera mwingi wa Njoroge kindu 50,000. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana Senator Witu, Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency, na Governor wetu, CS wetu wa biashara Moses Kuria, Muigai wa Njoroge na family yaku, na ikari othe na arata itu na andu aitu muriega. Mwathani agocwo. Niĩ ndikwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no Your Excellency nĩ ũĩ kũrĩa tuma nĩ twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. No itanathiĩ hau nyambe njoe mweke ũyũ njokerie mũthuri ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya, tondũ angĩkorwo kũrĩ andũ matũnyitĩrĩire, ona andũ a Kiambu, andũ a Kenya yothe marũgamĩte na ithuĩ, na tondu ndaigua ciaini aya mehaha ikiario muno na nĩ egothe na nĩ aitũ, no na marĩ aitũ othe rĩrĩa mamakirio, rĩrĩa mendairio guoya, aingĩ ao nĩ magũrire guoya magĩtũtiganĩria. Nĩ makana tima? Na niĩ tondũ nĩ thomithĩtio nĩ Deputy President kwaragia ma, ona niĩ nyendaga kwaria ũrĩa aingĩ a aini aitũ nĩ marũmĩrĩire kwenderio guoya, makĩrũmĩrĩra mbeca, no Muigai wa Njoroge akiuga yuraga ĩkĩaga ekũrũgama na kĩhoto, na arũgame na merĩ etũraga, na arũgame na rũrĩrĩ rwao. Na nĩkĩo tũgũtĩĩte Muigai. Ithuothe thirikari yothe ya Kenya, kuma president nginya MCAs aitũ, tũkauga mũthenya wa ũmũthĩ tũgũikarania nawe nĩgetha tũkũheithie gĩtĩo kĩrĩa watũheithirie, no kĩheithia rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ thengio mũno Muigai. Mheshimiwa Kawanjikũ, tigane wa Muigai wa Njoroge ũyũ Kawanjikũ ndangĩrĩ MP ũmũthĩ. Muigai wa Njoroge nawe warũgamire na ithuĩ mena Ngarũi ya Junior magĩtũinĩra nĩ Kawanjikũ, atĩ nĩ Kawanjikũ harambĩ. Mũrĩ o hau? Koguo Muigai wa Njoroge tũgũcokerie ngatho, na niĩ nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya. Muigai wa Njoroge rĩrĩa oigire akiuga gaunano kana gakinyanwo na makinya, akĩenderio guoya, nĩ mwahũrĩire thimũ thaa mũgwanja cia ũtukũ akĩnjũria wa baba nĩ tũgũtobora. Ngĩmwĩra ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tũgũtobora. Angĩkorwo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩ njamba, ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Ithuĩ angĩ nĩ kwĩyugithia twĩyugithagia na tũkeĩta njamba. Ĩno nĩyo njamba itũ ya rũrĩrĩ. Mũndũ aragia na akauga ũrĩa kũrĩ, na tondũ nĩ ũguo nĩguo nani nyendaga gũikara ngĩgerekania na Muigai. Kĩheo kĩrĩa itahetwo no kĩa ũini, no nĩ ndaheirwo kĩheo gĩa kwaragia ma, kũmena ũrimũ na kwaga gwĩtigĩra mũndũ, tiga gwĩtigĩra Ngai, thitima na ũcũrũ mũhiũ. Na nĩkĩo njugaga ũrĩa kũrĩ. Na tondũ mũthĩ ndamwĩra tuma West Pokot na President na Deputy President, na harĩa twahunjĩrio nĩ twathomerwo Biblia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Saũlũ, na ũrĩa ahĩtanire na Daudi. Daudi oragĩte Goliathũ Mũfilistini, Saũlũ akĩnyitwo nĩ roho wa ũiru, akĩenda na akĩrũmĩrĩra Daudi akĩgeria kũmũraga. No naguo bũrũri wothe wa Isiraeli, nginya mũriũ wa Saũlũ wĩtagwo Jonathani, rĩrĩa Saũlũ abangaga kũraga Daudi, mũriũ wa Saũlũ nĩ wathire kwĩra Daudi mũthamaki abangĩte gũkũraga wĩhithe, na bũrũri wothe ũkĩhitha Daudi na ndoragirwo. Na Daudi Saũlũ aiguaga ũiru
nigukorwo ni akurite bururi wa Israeli kuma kuri ukombo wa Filisti. Roho ucio wa Saulu, roho ucio wa uiru, roho ucio wa kwenda kuraga niguo nyitite muthamaki uria urari witu gwetwo Uhuru wa Kenyatta, na nguga muthenya barigici twe guku Thika president urari witu turahete gitio ogwetwo president Uhuru Kenyatta, twakuhoera Ngai agukure roho ucio muru wa Saulu, roho wa uiru. Niwe waneanire ruhiu ukinengera William Ruto, tiga kuhingurira kimundu kiu giaku kunyarira thirikari ya William Ruto. Na angikorwo riri urari na ruhiu ndunatwenderia guoya, ndunenderia Muigai wa Njoroge guoya, umuthi utari na ruhiu tiguo gutwenderia guoya. Kaga ni umire bara, kaga ni urute nguo uthie Noi, ithuĩ ndũgũtwenderia guoya Uhuru wa Kenyatta. Na riria turakwirire ututie uria turagutiite, umuthi noguo kwenda gucokera ndi guku gwitu Kiambu na Thika iria rio yari tauni yanyu nene. Kwire uria turagutiite wigiti-ini. Rigathi wa Gachagua umuthi niwe Deputy President wa Republic of Kenya. Oyo PA yaku, he is no longer your personal assistant. He is the Deputy President of the Republic of Kenya. Niuraiguaga William Ruto akiuga mimi ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Labda unafikiria mpaka leo William Ruto ni mtu wako wa mkono. William Ruto sio mtu wako wa mkono. He is the 5th President of the Republic of Kenya, and you must and you will respect him. Kanatigu andu aitu athika, niguo andu aitu a Kiambu nimokuga Uhuru wa Kenyatta atie andu a Kiambu, atie bururi wa Kenya, atie William Ruto, ona atie muthuri uyu wari PA wake. Kanatigu andu aitu tondu ni turamutiite na ni ndamwirire twi Nyeri, ngimwira president witu nitukwendete, nitugutiite na nitugukuhe gitio. Kindu tutageka yurage kiaga, gutire muthenya tugokira tuguturirie maru tukuabudu wewe ama tuabudu familia ya Kenyatta, na hakuna siku na hamna siku itakuja hata leo tukuabudu. Na usitutishe, usituuzie uoga. Unaweza fungulia huyo mtu wako, lakini tunataka tukuambie leo kutoka Thika, we shall no longer deal with your dog, we shall deal with the owner of the dog. Kanatiguo ogiona keguige gukugera kihingo-ini ndugeciria nikio kiri mwene, giki kimundu kina mwene, na ndenda kumutangathira umuthi mwene bunjo ino yothe i Kenya umuthi. No ate no wogora inyuĩ nĩ mũĩ tũmugĩre mbu, tũmugĩre mbu, mugĩre irobu, mugĩre iroke, mugĩre iro agatatũ, tũmwĩre atĩe andũ a Kenya. Andũ a Kenya nĩo mathurire William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ? Neo nĩo thirikari ya Kenya ũmũthĩ, na ndagakome mũthenya ona ũmwe arote atĩ mbia iria maraire bũrũri ũyũ maraunina no asihudhire kuhujumu serikali ambayo ilichaguliwa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Kama uheshimu wa Kenya, heshimu Mwenyezi Mungu, na ujue wewe sio Mungu. Hakuna siku tutakuabudu liwe liwalo. Lekana mwago atuheshimu asituheshimu, na sisi tunataka kuendelea kumheshimu kama rais aliyestaafu. But we can only respect you if you respect yourself. Hauwezi kuwa when you are commander in chief, hawa askari wetu wa saluting at you, and today wewe unaenda kuambia askari wa polisi wakifanya kazi yao ati waondoke wakwende. Wataenda wapi? And you are their former commander in chief. You ought to respect them as they respected you when you are in office.
nigetha ndikahiũkĩrwo andũ aitũ reke nginyie hau nĩguo andũ aitũ nĩ mũkwenda na gĩtĩo kĩnene na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre ngavana witũ ngavana wa Matangi na wa Matiramu na wa Mabuba ngavana ndũgĩũke ũkorwo tũgeithie ũyũ nĩwe ngavana witũ